Muthia ruhonge rwa uthuthuria wa mirimu nirwo KEMRI niruregwateire taitũ ya mugunda wa eka 100 ona thutha wa mihinga kihiri iria makoretwo mang'etheirwo niyo. Ruhonge ruru gukorwo rukiumwo taitũ ni kuratumite Governor Waiguru gukorwo agiukirirwo na njira nene ni MCAs na bunge ya mwena uyu, na mweri wa iri mwandiki mukaru ministry ya ugiteri wa thiini Ndagitari Karanja Kebisho akiuga Waiguru ndagerirwo ni gukorwo akiuma ruhonge ruru taitũ kuona ni rukurehe uthii wa na mbere mwena uyu. Kuringana na mubunge wa Mwea wa Shira Kibinga augite ruhonge ruru ruhotete kwigwatira taitũ ni urumwe wa atongoria mwena uyu, akiuga ni maguthie na mbere na gutigirira tabarira ya wakini atwarithio na mbere uria kwagiriire. Tukinyithitio aba ni undu wa gwataniro unity ya atongoria a Kirinyaga County na tugaga atiriri katugia atiriri turatongoria ona korwo ndurekirwo Mwea na njoke njuke kuria mbunge tondu ni ithuĩ twiku kuria bajeti ya bururi ibetukagirwa mbeca ciothe ingibatara cia KEMRI nigetha icoke inyitanithwe na iria ikaweanwo ni donors ni toko make sure twi mbunge ni twacietetera ibetuke thiini wa budget na riu twi in the process of the budget cycle kuria mbunge nigetha project ino ya KEMRI yambiriria itikanae gukuama ona ndagika onemwe taitũ ino tungiatura tuthianaga mareka ndiko ino riu niyo taitũ iria twagirwo ni gukorwo tukiaria uhoro wayo. Gwakwa kwa ruhonge ruru kaunti-ini ya Kirinyaga ni rukuhingura mieke mingi kuri aikari a Kirinyaga undu umwe na gutwarithia na mbere uthii wa na mbere wa mwena uyu. Ngiribotera Kameme TV ritora kwa ni Waiguru wa Furu.